Good, thank you mwiroreri witũ harĩa hothe ũrĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Kuma Nairobi gũthiĩ nginya Moro ũtenyerete mũno kana ũtateng'eretio mũno, ũthiĩ ũkĩĩroragĩra barabara ĩyo ndikanĩranjirie gwakwa, ũkĩonagĩra bũrũri ũcio wothe. Rũgendo rũu nĩ ruoyaga kaingĩ mathaa ta 3, no ithuĩ tuoya ndagĩka nini na nĩ twakinya twĩ gũkũ Moro kũrĩa Kuria wa Macukuru niwe mũmbunge wa itũra rĩrĩ, niwe mheshimiwa mũthure nĩ andũ a Moro, na twĩnake gũkũ studio. Niĩ kĩũria gĩakwa harĩ we gĩgũkorwo o kĩmwe tu, kĩa kũmũgeithia na mwaka mwerũ. Icio ingĩ ciothe mwĩroreri na mũikari wa Moro, mũikari wa Naikuru, ona wĩigua rũthiomi rũrũ tũraria, ũngĩenda gũcangĩra ndereti-inĩ ĩno, tũma kĩũria kana mawoni kũhĩtũkĩra SMS. Namba yakwa studio nĩ 22488. Mheshimiwa Kimani Kuria wa Mashukuru, happy new year, geithĩka na karibu sana Inoro TV. Thank you muno, Governor. Thank you. Happy New Year. Happy New Year to you. It's good to have you back. Asante. Na nĩ wagithĩte kũhurũka hanini. Ndarĩ rũtha. Welcome back. Nĩguo. Ngũrehere ngeithi kuma Moro. Tukiuma Moro yambĩtie harĩa Mĩgaa. Au Masalga ũgĩthiĩ kwambata ume Mĩgaa. Ũkinya Sachang'wan. Sachang'wan ũkora mũndũ wĩtagwo Nyina Njambi hau kana Nyina Hinga wendagia gacai hau. Ũthiĩ wambate ũkinye Gĩbunja. Ũingĩre mwena wa left, barabara ya Gĩbunja ĩngĩcagũrwo maugĩte mekete ndaga kũmĩthondeka ndigacagũrwo rĩngĩ. Rĩu no methire kĩgwatio rĩngĩ. Tondũ bara Kuma nĩ Gĩbunja thondeke. nginya Moro nĩ nywee. Ũthiĩ wakinya hau Moro ũhĩtũkĩre hau KCC, no decide kũingĩra mwena ũcio wa Tayari kana ũingĩre Moro taũni. Ũke ũthiĩ Turi kwanyu, ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Ndenderu, ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Shandĩra. Kũrĩ mũrĩmi wĩ gatũ wĩtagwo Mirioni na biacara hau metagwo Jeremia Mũcoti. Ũcoke wambate ũguo no ũthiĩ Mũcorui kana ũcoke na Elbagon. Wathiĩ Elbagon no ũthiĩ mwena wa Kapsita kũrĩa andũ metagwo Agĩkonyo, ta mũndũ wĩtagwo wa Bodi, kana ũcoke ũke Elbagon. Elbagon taũni no ũingĩre Kasarani, no ũingĩre Isiri, ũcoke ũikũrũke ũguo ũkinye kũndũ gwĩtagwo Nyakiambi, ũthiĩ Arĩmi, kũu nĩ ũgũkora mũndũ wĩtagwo Cibũ Mũnji. Ũcoke rĩu ũikũrũke ũguo ũkinye Kamwaũra. Mwaũra ũgakinya hau. Na andũ acio othe me thayũ. Thank you, ndamũkĩra Na ngeithi. mandũ mana ngeithi mũno kũrĩ. Asante, ndamũkĩra ngeithi ciao cia mwaka mwerũ na ngĩhoka marĩ kũrũgia mwaka o wega. Na thayũ. Thayũ nĩ mũingĩ kũu. Mũno mũno. Ona kwĩrwo ũhoro wa madoadoa. Hĩ, reke ngwĩre, Gavana. Mamenya kũrĩ andũ me kuona gĩkũ nĩ gũtũhũka. Hĩndĩ ya Moi twetagwo kwekwe na andũ aingĩ mũno makĩhũrwo na makĩingatwo kwao nĩ ũndũ wa kiugo gĩetagwo kwekwe hĩndĩ ĩyo. 2007, reke ngwĩre, Gavana, my immediate neighbor etagwo Ithe wa Shiro kana Kenyara oragirwo tũmwĩroreire. Ũngĩthiĩ njirani itũ, gwitũ nĩ Mũkinyai, ũngĩthiĩ njirani itũ ũngĩ wĩtagwo kwa nyina Njogu, mwanake ũcio wĩtagwo Njogu ona ũmũthĩ nĩ athuaga nĩ kũhũrwo mũcare na kiugo kĩu kiugire kiuma kiugo gĩetagwo madoadoa. Koguo mĩario ĩyo ya mheshimiwa Senator Linturi is very unfortunate, no nĩ wega nĩ agakĩ apologize rĩ na arakiuga nĩ atuĩkire quoted out of context, na twĩ ta andũ a Moro nĩ tũkũmuohera and we take that apology. No nĩ tũgwĩta atongoria othe across the country atĩ mĩario, angĩkorwo mĩario ĩrĩa ũkwaria ti ya kũnyitithania andũ, angĩkorwo mĩario ĩrĩa ũkwaria ti ya kũrehe thayũ, tiga kũmĩaria. Ũguo andũ matuĩkaga excited kana magakena mũno mũndũ anyita microphone akambia gũtũka na mĩario. It's very unfortunate. Ithuĩ, Governor, ta rĩu itũra ritũ rĩa Moro tũthingũkĩirio nĩ all tribes. Niĩ nĩ njathaga around 30% ya my constituents nĩ andũ from the Kalenjin tribe. Wenda mũnjaruo gwitũ ekuo, wenda mũmbaruya gwitũ ekuo, wenda mũikamba Ekuo. gwitũ ekuo, na tuikaraga wega na thayũ, na tuikarĩte ũguo na thayũ nĩ kũmenya harĩa tumĩte, tondũ nĩ twehĩtire atĩ harĩa twarĩ 2007 tũtigacokera rĩngĩ. Kũu kũigua andũ mena mekwaria ciugo iria cingĩtũma tũcoke harĩa twarĩ, it's very funny. It doesn't matter Haya, kana ara support mwena ũyũ kana wa mwena ũyũ ũngĩ, mũndũ o wothe ũkwaria mĩario ĩtarĩ ya kũrehe andũ hamwe na ĩtarĩ ya thayũ agĩrĩirwo kuoerwo hinya wothe wa watho. Nĩguo. No nyende kũhe ndagĩka ĩmwe, mheshimiwa, ũtare andũ aku a Moro. We nĩ ũtaũkĩirwo nĩ maũndũ, we harĩ we nĩ ũrona mĩario ti mĩega, no kũrĩa ĩ mwananchi ũngĩmũtara atĩa akue ũndũ ũcio wa madoadoa atĩa? Kũrĩ mwananchi, reke tuge tondũ there was an apology, korwo twaragia iyo Rĩrĩa Linturi atacokerire mĩario na akiuga mĩario nĩ aria ũru na he issued an unreserved apology. Tiga nĩ ũguo araugire ũguo, nĩ tũngĩathiĩ na ndereti ĩyo makĩria, tondũ ithuĩ kuga ũhoro wa madoadoa, ta rĩu ũngĩthiĩ handũ hetagwo Kapsita. Mwena ũyũ nĩ Agĩkũyũ metagwo Kapsita. Andũ acio othe maikaraga Kapsita nĩ arĩa maingatirwo kwao Kĩrĩngĩti na Ũrĩngũrũni. Andũ acio mĩgũnda yao kũrĩa marĩ no maririkanaga atĩ marĩ na mĩgũnda kũu, na maumire kũu, rĩu maikaraga Kapsita nĩ ũndũ wa kĩo gĩtagwo kĩ? Madoadoa. So for us, ithuĩ kwĩra ũhoro wa madoadoa, how we interpret it, nĩ ironda ũraconũra, ironda tũgeretie kũhonia, ironda imwe honete na ingĩ itakahona. Koguo no tondũ na njokere ũguo, no tondũ senator nĩ araugire, "I am sorry." Ũguo Nĩ we will accept the apology. Nĩguo. Na koguo ndeto ĩyo tuge ĩkinye hau. Ĩkinye hau na wananchi tuikare na thayũ. Na tuikare na thayũ. Thengiũ mũno, thengiũ mũno. Ĩ ũretwo rĩu wa macukuru nĩkĩ? Ndaigua atĩ wa Kĩmani wa macukuru, Kuria wa macukuru. Wetwo wa macukuru nĩkĩ, Mũheci? Thengiũ mũno, Gavana. Na nĩ ũrarĩtĩkĩra? Ũngĩkĩheo rĩtwa nĩ your voter kana your boss, nĩ ũgwĩtĩkĩra. Rĩrĩa ndoire ũcukani wa member of parliament thĩinĩ wa Molo constituency, ndamerire ũndũ ũmwe na twarĩ na ndereti ĩyo hĩndĩ ĩngĩ twarĩ nawe haha, ngĩkwĩra niĩ ndĩ product ya public schools, kuma gũthomera a primary ĩtagwo Mwangi Mũcũkĩ, ĩ harĩa Mũkinyai, gũthiĩ cukuru wa day wĩtagwo Kieni Secondary, ĩ harĩa Kĩrengerũ, kuma gũthiĩ gwĩka my bachelor's degree Kenyatta University, a public university, na masters na kũrĩa kũngĩ. Na ngĩmera heko he ũndũ ũmwe ingĩenda mandirikane, nĩ the issue of education sector. Ta rĩu gwitũ nĩ gũkoragwo na slum, we can almost call it a slum, ĩtagwo Kasarani, na kũrĩ andũ me thĩna mũno kũndũ kũu, na ndĩmeraga atĩrĩrĩ, na that has actually proven to be right. Andũ acio no maremwo kwĩruta thĩinĩ wa thĩna ũcio, no ciana iria ciumĩte itũra rĩu cikahota gũthoma, cigathiĩ university kana college na kũrĩa kũngĩ, nĩ macokaga kuona makaruta ũkĩa. Gwitũ kwarĩ na thĩna tũngiuga Wa mĩrũri. wa mĩrũri, mĩrũri mũciĩ. No tondũ nĩ ndetĩkĩririe gũthoma na mũciĩ gwitũ ĩkorwo kwĩna andũ mahotete gũthoma, nĩ twahotete kũruta thĩna ũcio thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. So I said we must revolutionalize the education sector. Ta rĩu ngũhe example tu ya macukuru maitũ mothe. Ndĩramera one, day schools, cukuru, the tofauti ya primary na secondary is a laboratory. Ndũngĩclaim atĩ nĩ secondary na it doesn't have a lab. Ĩyo nĩ primary kana nursery? And I told them that by the end of my 5 years term, every secondary school thĩinĩ wa Molo constituency will have a well equipped laboratory. Nĩ ũhotete ũguo na St. mwatigie mĩeri 7. St. James nĩ ndĩku, St. Joseph nĩ ndĩku, St. James Secondary nĩ ndĩku, St. Joseph Secondary nĩ ndĩku, Tayari Secondary nĩ ndĩku, Mĩcatha Secondary nĩ gwakwo ĩrakwo, Kĩvunja Highway Secondary nĩ ndĩku, Chandira Secondary nĩ ndĩku, Kĩambĩrĩria Secondary nĩ ndĩku, Mona Secondary nĩ gwakwo ĩrakwo, Rombei Secondary nĩ ndĩku, Mariashoni Secondary nĩ ndĩku. Macukuru macio mothe nĩ tũhotete kũ-equip, not just build. Matumaini Secondary nĩ ndĩku, to build and equip a laboratory. Then our primary schools, reke ngwĩre, twathiaga ta rĩu ũngĩthiĩ an example ya Elbagon town, ũngĩathire cukuru wĩtagwo St Peters Girls Boarding, ũcoke ũmĩcompare na St Peters Girls Day, mahũthagĩra gate ĩmwe, but the difference ya cukuru ĩyo nĩ ta ũtukũ na mũthenya. Ĩmwe nĩ ya boarding, ĩmwe nĩ ya day. Obviously mũndũ ũratwara mwana wake boarding rĩ, nĩ ũrĩa wĩna kanyamũ. No St Peters Girls Day yahanaga maithori, but now as you speak, we renovated the entire school. Rĩu thaa ici ndũngĩhota kũmenya tofauti ya St Peters Girls Day na St Peters Girls Girls Boarding. Boarding. Cukuru yarĩ hau ĩyo opposite yetagwo, mamĩtaga Karing'a. Ĩ nĩ ũrĩa ngwĩciria ndu rĩtwa rĩu ĩtagwo Karing'a nĩ no twamĩcenjirie rĩtwa tũkĩmĩta Orthodox Primary School. Nĩ tũracokire, nĩ twahotire gwaka 12 story classes cia ngoroba, irathi 12, atĩ ciana cia mũthĩni ũcio kana mũndũ ũcio ũtehotete wa kuma harĩa Kasarani kana harĩa hangĩ nĩ arathiĩ cukuru wa ngoroba, cukuru wa ngoroba, atĩ ũhoro ũcio wa kũrerwo na thĩna-inĩ, athiĩ ikara kĩrathi kĩu akona onani no hĩtũke ta mwana ũcio wĩ thĩinĩ wa cukuru ya bodi kana mwana ũcio wĩ thĩinĩ wa private school. Na I can go on and on. Tũthiĩ Turi Primary School, we have renovated 10 10 class, tũtigĩtie icio ingĩ ithano cia Turi Secondary ĩna laburu, tũtigĩtie kũmagũrĩra school bus na tũkũmatwarĩra mwaka ũtanathiĩ mũno. Maranjĩta Kuria wa macukuru for the transformation twĩkĩte thĩinĩ wa cukuru citũ. Ũhoro wa nginya tuge ta bursaries, tene wa wera wanengerwo fomu ya bursary, ũkerwo ũtware gwa cibũ, utware nyumba 10, anga nyumba 5, anga nyumba 3, utwarire pastor. By the time you are done with that process, rĩngĩ mwana athomagĩra Nairobi. Nĩ wanengerwo fomu ĩyo Moro, ũmĩoe ũrehe Nairobi, nĩ wahũthĩra tigiti nĩguo ũiyũrie cukuru, ũcoke rĩu ningĩ ũcoke ũcokie, ũcoke ũkĩgaya mĩthiũke maobici macio, ũcoke ũheo 2,000. 2,000 rĩu So ona the nĩ cost is wĩra even ũrĩkũ more. ũcio? So me, I told them, tondũ tukĩmahoya kura tũtimetagia process ĩyo yothe rĩ, it's a one day process. Ũka, fomu ĩno ihũria hau, ndigĩra, eterera mbia ikinye cukuru. Ono mbia icio, because we receive an allocation around 30 million per year, reke tũgayane, onokorwo mũndũ akũgĩa 2,000 2,000 kana 2,500 o mũndũ, let us, nĩ ngayano njĩthĩ na gũtirĩ kũmenya kana we wĩũ, kana wĩ wa kabira ũrĩkũ, kana kwanyu nĩ kwa mahiga, kana nĩ kwa ndoro, kana kũrĩa kũngĩ, tondũ tondũ makauga atĩrĩrĩ, atĩ hĩ, mbeca ici ciagĩrĩirwo kũheo andũ arĩa mena thĩna, which is okay. No ũrakora atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ũreciria atĩ rĩ, tondũ ena nyũmba ya mahiga, ũkauga mũndũ ũcio ndarĩ na thĩna rĩ, akorwo rĩngĩ gwake na ciana 10, ciana icio ciothe 10 rĩ, inya, ithano ci university, ithano ci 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 secondary. Ci secondary. Ha, ũcio ũngĩ rĩngĩ ũrona ta ena thĩna, ena kanyũmba kanini rĩ, ena mwana ũmwe wĩ form 1, no wagĩrĩirwo gũteithio. By the way, So if you go to those criteria, you will not be able to identify uge atĩ nĩũ wĩna thĩna kana nĩũ. That's why I said ya gwitũ ya Nĩ Moro nĩ kũiganania, ngayano njĩthĩ. kũiganania. No nĩ tũhotaga kũ identify other cases that are extreme, ũkona mũndũ ona wamũhe basarĩ ya 2,000 itikũmũteithia, nacio tũmaheaga full scholarship, full scholarship. Ũhete igana hihi no ũkorwo na ithabu rĩu? So far twĩna ciana 650. Kuma waingĩrire? Kuma nyingĩte nĩ 430, 220 nĩ itaingĩrĩte. Niĩ ndĩna mũndũ ũrokire kũnjerera gwakwa Christmas, arandehera mbũri, aranjĩra, "Mheshimiwa, thank you," tondũ mwanake ũcio ndathire harambĩ handũ etagwo Enoptich, that is 2015, itacagũrĩtwo gĩtĩ, ngĩkora marĩ na mũcango wake agĩthiĩ KMTC, macanga ciothe ciokire macangĩte 6,700. Niĩ ndabangĩte kũmahe 10,000, ngĩona ona ũyũ wamũhe ngiri ici 10, mwana ũcio ndegũthoma. Ngĩmwĩra icio 6,700 mũgũcangĩte icio rĩ, nĩ shopping na transport, mwana ũyũ nĩ ngũthomithia nginya akarĩkia kĩrĩa clinical kothi medicine. Yake. Araheirwo wĩra, nĩ arandĩkirwo ta ndagĩtarĩ, county government of Bomet. Aroka kũnjĩra, "Mheshimiwa, tiga Aroka nĩwe, gũcokeria ndingĩrĩha." ngatho. Na kwĩna very many cases ya andũ thomithĩtie thaa ici me mawĩra ma nĩ arimũ arĩa ndambĩtie gũthomithia even before I became a politician. Koguo rĩ, ũhoro wa transformation ti hĩndĩ wambĩrĩria, wambĩrĩria ona tũtacagũrĩte. Aya, good. Na Moro kũrĩ andũ aingĩ. Oh, yes. Population nĩ nene. Oh yes, we have around a quarter million people. We had almost 250,000 according to the last census. Kwe kũiganana na Rũirũ. Na ũhoro ũcio wa macukuru, thengio. Ndaririkana ciugo cia President Mwai wa Kibaki, gĩthomo nĩ gĩteithagia kũnina ũkĩa. Nĩguo. Mũndũ mũciĩ wĩna gĩthomo rĩ, kana kũndũ kwĩna mũndũ mũthomu rĩ, nĩ tofauti mũno na kũndũ kwĩna andũ kana mũndũ ũtarĩ mũthomu. Thengio nĩ wĩra mwega ũcio ũrutĩte. No Wairimũ Elbagon ekũragia bursary itakuwa lini? Ya mwaka ũyũ ĩho? Allocation ya bursary ya mwaka ũyũ itiũkĩte, but in the next maybe 2 weeks or 3 weeks cioka cioka, the moment cioka, Nĩguo. Nĩ tũkũmanengera. Haya, good. Benjamin Wangari nĩ wamũigua tuma nake haha, kwao nĩ warubaga, rĩu gũkũ ti gatagatĩ ka Moro. Nĩ akwaragia ũhoro wa barabara ĩ ĩno yauma kwao, ĩno yauma Warubaga yagera kũrĩa, nĩ ndĩramĩona ndimũ ĩgathiĩ, Rũmwe. Gatũra. Gatũra ĩgathiĩ Kinya Komera Sachang'wa. Barabara ĩyo nĩ ya bata mũno ĩyo, nani ndanamĩgera mũno ngĩthiĩ cukuru wa Rubaga, na no njiguĩte ũhoro wa Njoro Moro na akorwo ndireterera wokĩte nĩ wa gwetete ũhoro ũyũ, koguo ndũgĩtwĩre ũhoro wa bara ici mũhece. Reke nyambie na kidonda sugu ĩtagwo Njoromoro. Bara ĩyo ĩna a lot of history. Wa mbere, barabara ĩyo yothe ĩra connect different constituencies yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩ finance nĩ agency ĩtagwo KENHA. Kenha. But for some reason itoĩ, ũtongoria ũrĩa warĩ hau mbere nĩ mahotete gũcenjia barabara ĩyo, makamĩruta KENHA makamĩtwara KERA. Na bara na mbeca iria ciheagwo KERA nĩ cia maintenance, nĩ cia grading na cia gwĩta maram, cia gũthondeka rami. So my biggest task ndacagũrwo 2017 tarĩki 8 mweri wa 8 yarĩ kũ make sure kwanja barabara ĩno nĩ yatuĩka classified correctly na yatwarwo agency ĩrĩa yagĩrĩirwo, which is KENHA. Na thutha wa hau, ngĩhota kũrũmbĩ thĩinĩ wa thirikari, thĩinĩ wa committee ĩrĩa ngoragwo ya budget, tũkĩ make sure nĩ twa allocate 400 million ya gũthondeka barabara ya Njoromoro. Na thaa ici barabara ĩyo ũngĩthiĩ thaa ici nĩ mahĩtũkĩte mathitima me Elbagon town, maumĩte Njoro kũmĩthondeka all the way. Na barabara ĩyo ndageragia kũng'ang'ana nayo nĩ ũndũ wa na ngĩgeria kwĩra andũ a Moro, "Please, ũmĩrĩriai, reke twĩke wĩra correct," tondũ barabara ya highway ya kuma Naikuru gũka Nairobi gũtirĩ hĩndĩ ũkoraga pothole, tondũ hakoragwo na contractor ũrĩa ũkoragwo wĩrĩtwo gũthiĩ gũkĩgĩa pothole hanini ũguo. Ũtukũ ũcio ĩgakorwo ĩthondeketwo. So the first thing, once we once barabara itũ yatuĩka classified correctly, nĩ ũkorwo ĩna financing throughout the year, atĩ barabara ĩyo ĩkĩgĩa pothole hanini ũguo, ĩgakorwo nĩ yathondekwo. Na thaa ici that road is now under construction, na thĩna wa Njoro Moro will be done once and for all. Not just kuma Njoro gũthiĩ Moro, in fact nĩ kuma Njoro all the way to Mau Summit. Na to kũmĩthondeka, nĩ kũmĩaramia, tũkaongera shoulders ya 1.5 meters mwena ũrĩa na 1.5 meters mwena ũyũ ũngĩ, nĩguo ngari nginya marori macio ma Timson na marĩa mangĩ makĩtũkĩra barabara makahota gũkorwo nĩ marahĩtũkana. Benjamin Wangari nderĩga kwao. I will tell you with confidence, tondũ korwo nĩ erĩga mũciĩ, Wangari nĩ ũkwenda wĩinũkage, tondũ korwo nĩ ũkũinũka, korwo nĩ wĩrĩga kũinũka, nĩ ũkũmenya barabara ya kuma Elbagon gũthiĩ Ndimũ, kumĩra Rũmwe, gũthiĩ Gatũra, gũthiĩ all the way nginya Sachangwan, it is very motorable. It is well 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 done. Na to ũguo tu, rĩu kũu kwanyu Ndimũ, ũkĩenda kumĩra Warubaga, to nginya ũthiĩ town, to nginya Aca. umĩre Talent. Nĩ twathondekire barabara ĩngĩ, no umĩre harĩa hetagwo Sarama, harĩa kĩanda hetagwo Mau. Na ningĩ barabara tũrathondeka ya kuma Kamĩrĩthũ ĩrathiĩ gũkĩrĩ ĩkaumĩra all the way Turumwe. Na to ĩyo tu, barabara ĩrĩa tũthondekete kuma Randi gũthiĩ Mianzini, gũthiĩ Sagaitimu, kumĩra nginya kũndũ gwĩtagwo Metha, barabara ĩyo nĩ ĩthondeketwo. Aya, kũu nĩ gũthondeka bara wega. Very good. Ndikũĩ. Ndikauga ndĩwĩrĩga kũinũka, try using that. Na to ũguo tu, kuma rĩu ningĩ hau Randi, ũkĩenda kumĩra Milima Mitatu, gũthiĩ kumĩra Kapsita, ĩyo nayo ningĩ nĩ ĩthondeke. Kuma Turi gũthiĩ Chandĩra, kumĩra Mũcorui, kuma Yata gũthiĩ Mũcorui, kuma handũ hetagwo Cornerstone, handũ ha mũthuri watũtigire, arĩ mũrata wakwa ũretagwo Mr. Miringo, kuma Cornerstone kumĩra Mũcorui, kuma Casino gũthiĩ Mona, gũthiĩ Kĩambĩrĩria, kuma thaa ici hena contractor wagĩrĩirwo kwambia wĩra anytime from now, kuma Kĩrĩngĩti gũthiĩ Matumaini, kumĩra Njuri Farm, kuma Sachangwan mwena ũyũ ũngĩ ningĩ gũthiĩ kumĩra Mũkinyai, na tũramĩaramia barabara ĩyo properly. Barabara ĩtarĩ yenjwo kuma rĩrĩa thĩ yombirwo ĩtagwo kuma Sachangwan gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mũkinyai D. Kuma ndakĩra ũhoro wa kuma barabara ya kuma Yata kumĩra Mũcorui, barabara icio and I can name, na no tũngĩtua gũthondeka kwa ũhoro wa barabara icio tũthondeke kuma Elbagon gũthiĩ Marioshoni, kumĩra nginya kũndũ gwĩtagwo Kapsin na Ndet. Rĩu andũ a Warubaga magĩthiĩ kũgĩra waru ciao Marioshoni, barabara ĩyo not just nĩ kũmĩita ma nĩ kũmĩita ma nĩ kũmĩ grade, kũmĩita maram, gwĩka compaction, na barabara ĩgathondekwo. Ĩgacoka ĩkamĩaramio. Bara ya kuma Mao gũthiĩ Kapsita, he handũ hathũkĩte harĩa hetagwo hawa bodi, na barabara ĩyo ndĩmwĩre before the end of the week barabara ĩyo nĩ gũkorwo nayo ĩthondeketwo. We have made sure, na no ngwĩre with confidence, barabara ĩrĩa yothe ĩtagwo ya MP, ĩtagwo Kera Road in Molo constituency, gũtirĩ barabara ona ĩmwe itathondekete. Angĩkorwo wĩ mũikari wa Moro na he barabara yaku ĩtarĩ thondeke, ĩyo nĩyo twĩtaga feeder road, ĩrĩa twĩtaga cia MCA, but all my roads, either kwĩna contractor thaa ici wĩ site ũramĩthondeka, kana nĩ thondeke, kana kana already nĩ hembia nĩ gũthondekwo, but all of them, I can comfortably say, are all motorable. Koguo barabara cia mũmbunge nĩ Kera. Kera roads, yes. Kera roads, eh? Yes. Okay, sawa, hau no ndamenya kaũndũ. Wamwĩta Ken Ho ũcio ũngĩ? Ũcio ũngĩ nĩ Kenha. Kenha nĩ Kenha being national government, no patronage yayo rĩ, nĩ ũthiaga kũhoya mbia kũrĩa. No rĩrĩ, na reke njokere ndĩtithie hau. Cokera, cokera nĩ Barabara ya kuma, for example, highway ciothe rĩ, ukiuma haha ũgĩthiĩ Nyĩrĩ, ukiuma Nairobi gũthiĩ Nyĩrĩ, kana kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru, gũtirĩ hĩndĩ ũkoraga pothole barabara ĩyo ever. Yagaga pothole nĩkĩ? Tondũ there is a continuous contract, atĩ he mũndũ wĩra wake ũkoragwo gũthiĩ barabara ĩyo kĩroraga nĩ hahena karima, nĩ hangĩgĩa irima, ĩgathondekwo even before it happens. And that is why it was very crucial kũrĩ andũ a Moro, our road ya kuma Njoro gũthiĩ Mau Summit ĩkorwo Kenha Road, nĩguo tigũthiĩ tũrĩthiaga kũhoya mbia. Mbia ici tũrahoire nĩcio cia mũico kũhoya cia kũmĩthondeka thaa ici. Once we have done that, anytime it will be a continuous maintenance contract, atĩ harĩa tũreca hagĩa irima ũguo, he contractor ũtukũ ũcio agakorwo nĩ amĩthondeka. Thank you. Na nĩkĩo barabara ciciagwo cia Kena, na ĩyo yatuĩkire one, kũmĩruta Kera kũmĩtwara Kena, na two, kũmĩhoera the initial money ya kũmĩthondeka. Na thaa ici nĩ ĩthondeketwo, nĩ ĩkĩrĩte mathitima. Thengio wa Ĩthondekete. macukuru, thengio Mũhesh kuma kũrĩa Moro, Kimani Kuria wa macukuru kuma Moro. MC Maina Overseer aranjĩra nĩguo, to be honest, Mũhesh amefanya kazi huko na nĩ wĩra ũroneka. Maina Overseer nĩwe warĩ MC during my wedding 7 years ago. 7 years ago. Mũthuri Arauga atĩ mwega nĩguo mũno. wĩra nĩ ũrutĩte. Wambui wa Gĩthũrai ndarĩ na ũru no kaũcogothio kanini enako. Oya Ũcio nĩ wa Wambui. chama cha kazi. Haya, mũhecimiwa Mary Mbũgua, mũtumia ngatha, nĩ arakũgeithia. Ndagĩtheka mũno. Anjĩra Kamau, geithĩkai mũno rũcinĩ na ngeithĩria mũmbunge wakwa Mheshimiwa KK wa macukuru. Nĩũĩ kũndũ gũkũ Moro nĩ ndĩ interest kuo, no ti cia kũrũgama. Nĩguo. Ndaiguire makiuga atĩrĩrĩ, nĩ manogete gũcenjia. Ndĩ andũ aingĩ mũno kũu, andũ aitũ manjĩraga handũ tũrarĩa kabũri nĩ tũnogete gũcenjia. Nĩguo. Ũgĩciria marauga ũguo nĩkĩ? Tondũ thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ kana thĩinĩ wa constituency ya Moro rĩ, kuma hĩndĩ ya Njenga Mũngai gũtirĩ hĩndĩ kwanagĩa mũmbunge wanacagũrwo maita merĩ. Na kĩrĩa kĩmanĩcĩte, kĩrĩa gĩthiĩte na mbere thutha wa nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo nĩ atĩ o thutha wa mĩaka 5 nĩ ta gũthomithia mwana natharĩ, o rĩrĩ arathiĩ wanu ningĩ mũkamũcokia natharĩ, tondũ hĩndĩ ciothe twagĩa na mũtongoria mwerũ angĩkamenya wabici ciĩkũ, angĩkamenya wĩra ũrĩa ũrutagwo, angĩkanamenya nginya we mwenyewe angĩkamenyekana. Tarĩu ndĩmeraga, tũhakanĩte na Kuresoi South, mũmbunge waku wĩtagwo Cheboi. Cheboi thaa ici acagũrĩtwo maita matatũ. Rĩrĩa twethirwo nĩ president wacagũrwo 2017, tũkĩrwo hena gĩtĩ twaheirwo kuoyo ta andũ a Naikuru kĩa deputy speaker. Twarora na andũ arĩa marĩ hau, the only person warĩ na experience na warĩ na gĩthomo arĩ Cheboi, na akĩtuĩka deputy speaker of this Republic of Kenya. Deputy speaker, ũngĩrora thĩinĩ wa pecking order ya bũrũri, mũndũ ũrĩa mũnene biũ thĩinĩ wa bũrũri nĩ president, agacokwo nĩ deputy president, agacokwo nĩ speaker of the National Assembly, agacokwo nĩ deputy speaker. Koguo mũndũ ũcio nĩ namba 4 thĩinĩ wa bũrũri. Mwathiĩ kũhoya thitima kwĩ minister wa energy, ũcoke wĩ hau raini-inĩ wone speaker waku nĩ gũka aroka, ũgwĩka atĩa? Nyambe ũmweherere. Sisi wambe mwehere, umwĩre, "Mr. Speaker, sir." Wambe hĩtũke. Na koguo warora ũkona in terms of development kana in terms of what you need to lobby, tondũ development ya constituency to mbia cia CDF na mbia cia barabara. Kwĩ ingĩ. Kwĩna other projects ingĩheanwo, no kũheanwo kũu rĩ, reke njuge kũheanagwo na kĩmenyano, tondũ there is no any criteria kuga haha no nginya henjwo borehole kana transformer icio no nginya ciũke itũra rĩanyu. Kũringana na rĩrĩ mũmbunge wanyu thĩinĩ wa thirikari rĩ, how important is that person thĩinĩ wa thirikari? Nĩ Ngai akĩndeithia atĩ nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩakwa, at least thĩinĩ wa mbunge nĩ ngoretwo committee-inĩ ya budget na committee-inĩ ya finance, na barabara icio rĩu ciahota twahota gũthondeka nĩ tondũ ũguo hotete gũkorwo ndĩ in good committees, twakorwo nĩ tũrahota gwĩkĩra mbia tũkarũke thĩinĩ wa itũra ritũ. But o hĩndĩ ciothe gwatuĩka every 5 years ũgacenjia mũtongoria, ta rĩu ũrĩa wambĩrĩria ũmererekia Kamau wa Keng'ethe, korwo no ũririkane the first time warũgamire in terms of mbere ya live TV, nĩ wainainaga. Ndainainire, nĩ ndikana ndathomaga news cia Gĩkũyũ Radio Citizen. Ũkĩinainaga. Ndahahũkire. Thaa icio no Nderirwo rĩu thoma news, rĩu twĩonea. Thaa icio no ũngĩrutwo toro ona ũguo wĩrwo ũkĩrũgamio gĩtĩ-inĩ gĩkĩ pa wĩrwo ũmemerekie kana wĩrwo interview kuria wa Kĩmani, you will do a very good interview because you are experienced. Na nĩguo andũ amwe mecokere na makona atĩrĩ, rita rĩrĩ matigũcenjia angĩkorwo kwĩna mũtongoria wonanĩte nĩ ekũruta wĩra. Na niĩ ndauga ndigana kũigana, I'm not saying I'm 100%, but gũtirĩ mũndũ ũkoragwo 100%. Ona kĩgeranio ũkoragwo wĩna C plus and above, ũcio nĩ egũthiĩ university, ũcio nĩ ekũhĩtũka. Ndĩrakiuga atĩ tũcenjie, kana tũcagũre kana tũ retain atongoria aitũ ona arĩa matarutĩte wĩra, no angĩkorwo mũtongoria waku na to Moro tu, across the country, angĩkorwo mũmbunge waku, MCA waku, senator waku, governor waku nĩ onanĩtie no ahote kũruta wĩra, tafadhali tiga kũmacenjia. Haya, Tondũ thank you. kũmacenjia nĩ gũcokia thutha. No wacira wega, Na makoga nginya cabaci nĩguo ĩhĩe no nginya nginya mwena ũyũ. Cenjio mwena ũyũ ũngĩ. No ndeciria atĩrĩ, mheshimiwa, haha hena ciũria igĩrĩ cioka meciria-inĩ makwa. Number one, ũrenda kuga ithuĩ ta Agĩkũyũ, tondũ ndĩkĩrĩ ũmwe wanyu, tũtiũĩ kũrera atongoria? Kamau wa Keng'ethe Tũtiereragĩra andũ aitũ. Ithuĩ twĩ ta Gĩkũyũ rĩ, nĩ ithuĩ twĩna the population ya igũrũ biũ thĩinĩ wa bũrũri witũ. No nginya thaa ici tũrorio atĩrĩrĩ, running mate rĩ, whichever side, kana wĩ wa baba kana wĩ wa Ruto, tũngĩtua nĩ kũheana running mate mũgĩkũyũ rĩ, tũngĩhewo andũ arĩa twarĩ nao? Twarĩ na mũndũ wetagwo Peter Kenneth. Twatuĩka nĩ gĩthurano kĩa Nairobi, tũgĩtiga Peter Kenneth, tũkĩhe Sonko. Twĩ na mũndũ wetagwo Martha Karua. Korwo Martha Karua nĩ acagũrirwo gavana tamu yake ya kerĩ, there will not be a thought angĩrĩ our running mate automatically. Twĩ na mũndũ ta Kabogo, mũndũ wĩna igweta, ndarabatara any introduction in part of the country, mũndũ wĩthũkũmĩire mbia ciake, ndarabatara gũthiĩ kũhoya. Mũndũ wĩna experience ya gũtuĩka mũmbunge na gũtuĩka gavana mĩaka 5 na ĩngĩ 5, he would be a potential running mate. Not even potential running mate, potential president. No nginya arĩa marathirĩte nĩ kũrũgama no ta mũndũ ta Mwangi wa Iria, tondu he has finished his term now ta, Yeah, ta, term ta, ciake ta igĩrĩ. governor. Andũ twarĩ nao ta Kabando wa Kabando, people who wagwetagwo rĩtwa rĩu, the whole country ũkamenya ũcio nĩ ũkwenda kũmũthikĩrĩria. Where did they go? All the for some free reason, ndiũĩ kana nĩ gũcorerwo twacoreirwo kana nĩ atĩa. Twĩcirie atongoria arĩa othe twarĩ nao ng'ũ thĩinĩ wa gĩtaro gitũ kĩa Mount Kenya, all of them out of government. Mamunyirwo ta Na ithagu. Nikio ona tũngĩetha kwetha gaitũ atĩ tuge atĩ ona reke tũgathikĩrĩrie gatuĩke president kana gatuĩke deputy president, we don't have anybody. Twakinyire atĩa haha? Tondũ Agĩkũyũ twethagĩra andũ mahĩtia. Tarĩu ũngĩthiĩ kũrĩa kwao, tarĩu kwa mwana both Raila, Mere, mere. reke utie tu hanini. Ona angĩmera haha makanjia kũ ta mere mweci. Tarĩu ũngĩrora Gwetherera kwetherera mahĩtia. Mere. Kwetherera mahĩtia. Wambe Gwetha ũkwetha. ũyũ anga nĩeko anga na reke ngwĩre onawe gwaku anga he itũra fulani rĩtikinyĩte thitima. Nĩ sawa, ndirauga tũcagũrwo tũtarutĩte wĩra, no angĩkorwo mũndũ nĩonania kĩo gĩa kũruta wĩra, reke tũkindĩre mũtongoria ũcio. Onawe mwĩroreri o kũrĩa ũrĩ, kana rutaga wĩra wĩ ta mwarimũ kana wĩrutaga nginya wĩra gwaku, ndũhotete kũhinyia wĩra wothe, na koguo gũtirĩ hĩndĩ mũtongoria waku akahota kũhinyia wĩra wothe. No angĩkorwo no ũmũhe max 1 out of 10, ũmũhe 5, 6, 7, 8, mũcokie No thĩinĩ wa nĩguo gĩturwa. Ndenda tũhũmũke no rĩrĩ wa macukuru, mheshimiwa Kuria, mũndũ no eyũrie atĩrĩrĩ, woiga ũguo nawe nĩ mũndũ warutire wa tamu ĩmwe? Tondũ ndarutaga wĩra. Tondũ wa rĩrĩ, macukuru macio tũrathondeka thaa ici rĩ, kũrĩa kũngĩ maragũra school buses cia primary. Ũngĩthiĩ ta Nakuru kwĩ mũmbunge wĩtagwo Arama, athondekete macukuru, rĩu arathondeka rũgiri rwa primary. Ũyũ warĩ kũ? Ah, barabara icio twaria ũhoro waku, niĩ ngĩhoya kura Ũtarutĩte wĩra herio. Hiyo kama hujafanya kazi na nyumbani. Haya, barabara icio tũraria ũhoro ũcio, Benjamin auga auga atũraga kwamaga agĩthiĩ kwa mũciĩ, akwamaga nĩkĩ? Mbia icio kai icio ndĩrona cia gũthondeka barabara ciaumaga kũ? Cukuru icio mbeca icio tũhota gũthondeka a lab in every secondary school, tuka renovate our primary schools, tukaheana bursary, tukaheana scholarship. Thaa ici kwĩna ciana 280 ciathoma Moro Technical and Vocational Training College matekũrĩa ciringi ona ĩmwe, different courses. Ha he cukuru ĩtagwo KMTC. KMTC twamĩtaga KMTC na ma kothi ĩtagwo nutrition dietetics. Nĩ twahotete kũrĩkia cukuru ũcio na tũkaũthondeka. Rĩu nĩ megũthoma nursing na medical courses. Arĩ kũ? Thank you. Reke tũhũmũke nĩgetha we nĩ njũĩ wa gatubia wa macukuru ũreherwo gatubia. Thank you. Tũhũmũke na twacoka nĩ ũkũtwĩra atĩrĩrĩ, mheshimiwa Kimani Kuria wa macukuru kuma Moro rĩ, e Udai kana e Azimio, nĩ wa baba kana nĩ wa Ruto? Tita gũkũ kuma. Asante sana. Twina mheshimiwa Kimani Kuria kana wa macukuru na ti kana rĩu wandĩkithia kũrĩa nĩ rĩaku wa macukuru na nĩ wa kuma kũrĩa Moro na nĩ kũcera Moro mũhe ica ikuhĩ. Karibu sana. O ũguo tu raundi ciakwa ũguo ndirikane kũndũ kũu ndĩyonangĩre ũrĩa gũikaire na ngeithanie na andũ akuo tondũ nĩ arata akwa. Na ũhoro ũyũ witũ nĩ ũrakenia mũndũ wĩtagwo Recho mũno rĩu Kamau rehaga andũ ogĩ ta wa macukuru. Nĩ angenia mũno nĩ ũndũ wa kuga atĩ akorwo mũndũ ndekwaria mĩario ya kũiguithania andũ agakira. Kenya tũrabatara atongoria a kũiguithania andũ no ti a kũhũrithania andũ. Rĩu mheshimiwa wa macukuru rĩ, haha hena andũ erĩ. Ndĩna Dr. William Ruto, Deputy President wa Kenya na wa kuma Rift Valley. Ndĩna baba Raila Amolo Odinga wa Azimio kuma Nyanza. Wa macukuru, ũkwenda tũrore nako tũthiĩ kũyũ kwĩ Raila kana kwĩ Ruto? Thank you mũno, governor. Thank you. Nĩwageithio nĩ jeshi ĩtagwo ya Machwani. Ah, wĩ ndageithĩka. Harĩa Waruba na mũndũ ũgwĩtwo Cassandra wĩ harĩa Mũcorui. Ndageithĩka. Wĩtagwo Spanish mami endagia maguta harĩa Radi na Ford na ngĩngĩ. Kĩũria kĩũria nĩ gĩa bata mũno. No kũrĩa ndĩrenda tũrore kũndũ gwĩtagwo Moro, tũcokie mũmbunge wĩtagwo Kuria wa Tũkĩrĩa bũrũri ũyũ twakenda. Tũcokie mũmbunge wĩtagwo Kuria wa Kimani athiĩ agatũtahĩre. Ndĩreririe andũ atĩrĩrĩ, andũ a Moro, nĩ tũkuaga mbara ĩtarĩ itũ ya gĩtĩ gĩkĩ gĩtagwo gĩa president. Twacagũrire President Uhuru Muigai wa Kenyatta twice, 2013, 2017, maita maya Erĩ. Tũkĩmeneria mũndũ wetagwo baba na tũkĩmenia ODM mũno, magĩka handshake. Tũgĩtigwo matawa-inĩ. Uhuru twamũthuria maita matatũ. Amũthuria maita Ĩĩ, 2013, ndakĩririkana. 2017 na na repeat Na election. tũgĩcokera ĩni. Mũndũ ũrĩa twamenagĩrĩria mũno rĩ, wetagwo Baba rĩ, magĩka handshake, Makĩgeithania. Magĩtuĩka kĩndũ kĩu kĩmwe. Tũgĩtigwo matawa-inĩ. Nĩ ndirikanaga rĩrĩa hĩndĩ ĩyo handshake twarĩ mũcemanio wa siasa Njoro, twĩna deputy president, harambee ya ACK, twaremagwo tũkuga atĩa. Na koguo mbara ici cia andũ aya erĩ rĩ, tũtiũĩ kũrĩa magathiĩ. No njuge ma njarĩre kanua kanene, njuge tũkũra mwena ũyũ ĩ mangĩiguana. Twĩragwo Uhuru, President Uhuru Kenyatta matiguanaga na Ruto. Hĩndĩ ĩngĩ ndĩramona kũrĩa stadium ya kũrĩa Kirinyaga magĩtheka. Ĩ rũciũ mangĩgeithania, tũgũtigwo matawa-inĩ. What we should need to invest, na tũtirĩ na ũmwe witũ, na reke ngwĩre, gũtirĩ mwega gũkĩra ũrĩa ũngĩ acio erĩ. In 2007, let me remind you, na njuge without fear of contradiction, marĩ mwena ũmwe. Ruto, Raila, they are on the same side. Na nĩ ũĩ ũrĩa twekirwo in 2007. Gũtirĩ mwega gũkĩra ũrĩa ũngĩ, no ndĩuga atĩrĩrĩ, we wĩtuire na matua maku. Aya rĩ, nũ ũrona mwegega kana ũtarĩ mũru mũno? Wĩna ing'ang'i igĩrĩ no cirĩ kũrĩa nĩ kĩrĩkũ gĩtegũ kũrĩa gĩkũnini? He mũthuri No ũmwe kĩrĩa gĩa bata mũno, Agĩkũyũ kana Mount Kenya region, tondũ tũtirĩ na gwitũ wĩ hau, na reke ngwĩre, tũtirĩ na gwitũ wĩ hau. Raila akĩambia presidential campaign ciake, ambire gũcoka kwa Nyanza, agĩtana gĩtarũ kĩu kĩao gĩothe, akĩmera, "Njĩtĩkĩriai ngethe kũrĩa kũngĩ na mũkarũgama nani." Ruto akĩambia presidential campaign ciake, arambĩrĩirie kũndũ gwĩtagwo Eldoret, aracoka aroka Bomet, aramera cioko ciĩ mũciĩ, rekei ngethe iria ingĩ. Tũtirĩ na witũ wĩ hau. Ũrĩa twĩ nake witũ nĩ ũrĩa ũgũcagũra we as your member of parliament, as your MCA, as your senator, as your governor. Ũcio nĩ ũkorwo interest ciaku. Thank you. Nĩ wacira. Icio ingĩ tigana nacio. Nĩ wacira wega, thank you mũno. Ona he mũthuri ũmwe ũranjĩrire twĩ handũ tũkĩaria, aranjĩra kwĩ njũũ ngũrĩe na njũũ ngũmerie. Ũkwenda njũũ ĩrĩkũ? Njũũ ngũrĩe kana njongo kana njũũ ngũmerie? Aranjĩra ngakaba njũũ ngũrĩe tondũ no ĩkũrũme kara, no njũũ ngũmerie rĩ, ĩgũkũmeria. Ĩgũkũmeria wĩ wothe. Cinagwo rũkomo. Kimenyi akamenya. Mama Kiarie Joyce from Kawama, Mama Kiarie nĩ arakũgeithia. Ndagĩrĩka. Kawama nĩ kũrĩa kwanyu. Aranjĩra, "Kamau, geithia Muhesh. Ni kweli wĩra nĩ mũrute, barabara ya Radi nĩ nywe na shule ya Mianzini ni poa. Huyo ni wetu." Thank you, thank you, thank you. Reke ngwĩre, gũtirĩ ũndũ mwega ta kũruta wĩra no kaigua andũ makiuga wĩra nĩ mũrute. Na mũndũ nĩ aiguaga nĩ thiaga rĩmwe hwainĩ ona nĩ ngĩrĩa kanyama gakwa ngakoma ndĩ na thayũ, ũmenyaga at least kĩrĩa nderĩire andũ a Moro nĩ ngamateithia. Na wĩra ũrĩa ndaugire nĩ ngaruta, Ngai nĩ atũhotithĩtie na tũkaruta wĩra ũcio. Na harĩa tũtahotete kũruta, no tũrahoya Ngai atĩ nĩ egũtũteithia na tũkũruta na twagĩa na tamu ĩngĩ. Ngwĩraga rĩrĩa tuma break, mũthike tũkoragia na gavana, ngamwĩra ta rĩu committee ĩrĩa ngoragwo thĩinĩ wa budget committee ya National Assembly, committee ĩyo ĩthiaga mĩaka 3, na tũra na tũrambi tũraingĩria committee ĩyo last year. Koguo nĩ kuga tũkĩingĩra 13th parliament, twacoka bunge mweri wa wenana, arĩa angĩ magĩthiĩ gwetherera atĩ kũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo marĩ, niĩ ngakorwo ndĩ continuous member of budget committee. Koguo tũgĩthondeka budget ya mwaka ũyũ ũngĩ, nĩ ngahota kũrora nĩkĩ nĩ atakinyĩte thitima, nĩ barabara ĩrĩkũ tũtathondekete twagĩrĩirwo gũthondeka, na no hote kũ make development kũu. Ambunge angĩ magĩũka kũmenya mĩrango ĩkũ ya gũthiĩ nakũ kana kũrĩa kũngĩ, niĩ ngakorwo ndĩ kuo already na thĩinĩ wa committee ĩyo ya budget ya kũmũigĩra indo cianyu cia gũkũria itũra ritũ rĩtagwo rĩa Good. Moro. Thank you, thank you mũno wa macukuru. Ndiũĩ kĩoneki gĩaku ũtongoria-inĩ kana ũteti-inĩ nĩ kĩrĩkũ ĩ? No ũtuĩka mũndũ akĩanjagia ũgakĩrĩkia na harĩa ĩ. Ndakũrora haha kĩande-inĩ gĩaku haha igoti-inĩ, ngona kamabu Ka Africa. Kakĩrĩ haha ka Africa. Yes. Ngeyũria kaĩ ũngĩkorwo na meciria marĩkũ kana muoroto ũrĩkũ? He gĩkundi tũkoragwo nakĩo kĩa Africa Young Parliamentarians Network, na gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩa ambunge arĩa anyinyi thĩinĩ wa Africa. Na nĩ niĩ president wa ambunge othe mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa. Oh, good. Na koguo reke njuge, ũtongoria ũrĩa Ngai andeithĩtie gũkorwo ndĩ naguo to wa thaa ici, to wa ihinda rĩrĩ, angĩkorwo andũ a gĩtarũ kĩa Africa nĩ monete no matongorie ambunge, so andũ magacagũrwo meta ambunge mabũrũri mao na makona Kuria wa Kimani wa Moro no amatongorie eta president wao, Ngai anjiga muoyo, nĩ ngatuĩka president wa bũrũri wa Kenya. Thengiũ, kĩoneki kĩega kĩngĩrokinyanĩra. Samdoro nĩ arainũkĩte kana ararĩ mwena ũcio, aranjĩra ĩĩ nĩguo Kamau, maũndũ nĩ magacĩrĩte, nĩ magagĩrĩte mĩena ya Moro. Road networks well done. For example, kuma Turi gũthiĩ Ndenderũ gũthiĩ nginya Shandĩra, barabara ĩyo nĩ aramĩonire. Samdoro, aya nĩ andũ arĩa matangĩnyandĩkĩra maheni, na aranjĩra atĩ nĩ aronire barabara ĩyo nĩ hutie na ĩkagagĩra. Ona gũtuĩka ũrĩmi nĩ wa gavana rĩ, mheshimiwa rĩ, ndiũ kana nĩ mũrateithia arĩmi. Ĩ nĩ mũroiguire mũndũ ũngĩ akiuga atĩ ndakũgũra waru citũ na Moro nĩ kwa waru, atĩ wĩagĩraga waru rũraya, ndegũtũgũrĩra waru. Ndiũ mũreka atĩa gũteithĩrĩria arĩmi nginya nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio, indo ta icio tũrĩmaga? Wa mbere, nyamũ ĩtagwo agriculture nĩ devolved function, koguo ĩyo nĩ function ya county government. No ti kuga atĩ twĩ ta atongoria tũtirĩ na itemi rĩa gũtema thĩinĩ wa mwena wa ukulima. Na nyambe ngwĩre, ta rĩu I have hosted minister wa agriculture twice thĩinĩ wa my constituency. Rĩrĩa twarĩ na kĩũnjũri, tũkire na tũkĩheana mbegũ cia avocado kũrĩa andũ matuĩke nĩ mekũhanda. Tũgĩcoka tũgĩhe Munya na tũkĩheana mbegũ cia pyrethrum gũcokia pareto. Na ũrĩa tũrageria kwĩra andũ aitũ nĩ atĩrĩrĩ, reke tũgerie gũthomithania ũhoro wa alternative farming method, tondũ rĩrĩa twĩna alternative farming ya okorwo handũ ha kũhandaga waru hĩndĩ ciothe kana indo icio, tũgakorwo twĩna a variety of other things we are doing. No na waru icio, the solution ya waru citũ nĩ kĩndũ twĩtagwo value addition. Na thaa ici twĩna allocation ya mirioni 200 ya gwaka kĩwanda kĩa waru handũ hetagwo Mũcorui. Na once we build that warehouse ya waru citũ, nĩ atĩ nĩ tũrĩhotaga, rĩrĩa bei ya waru yakorwo ĩ thĩ, nĩ tũrĩhotaga gũtwara thĩinĩ wa warehouse itũ, tũgeterera bei ĩtuĩke nĩ ĩgũ-improve. Tondũ ũkoraga ta rĩu andũ arĩa marĩmaga waru, na kũrĩ andũ metagwo a Ũrĩ Nguruni, kũrĩ andũ metagwo a Betũrũ, kũrĩ andũ metagwo a Million, mahandaga marĩmaga waru in large scale, ona arĩa mahandaga waru also in small scale. Ũkoraga no ũgethe waru ũmũthĩ wendie 2000 na cicererwo wiki ĩyo ĩmwe, next week ikorwo icoke yũke all the way to 800 shillings, tondũ nĩ forces of demand and supply. Na tondũ waru nĩ kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ perishable, nĩ kĩndũ ũtangĩigĩka ta mbembe rĩ, nĩkĩo tũrauga atĩrĩ, let's have our own warehouse. Neyo ndakwĩra already twĩna allocation ya 200 million ya kũmũthondeka kĩganda kĩu handũ hetagwo Mũcorui. Once kĩganda kĩu kĩathondekwo, rĩrĩa bei ya waru yakorwo ĩ thĩ, tũrĩigaga waru citũ hau, tũgeterera demand ya waru yambatĩre. Demand Nĩgetha yambatĩra, ciendio. bei ĩkagĩra, tũgatuĩka Waru ikĩendio bei njega. Ah, na nginya mbembe. Ta rĩu na hena warehouse ĩrĩkĩte tayari, this is complete, handũ hetagwo Wĩtima, a serious kĩganda kĩa serious gĩtigĩtie tu commissioning. So nakĩo kĩu kĩarĩka, okorwo nĩ mbembe, rĩrĩa bei ĩ thĩ, no ona to ũhoro wa ũhoro atĩ bei gũkorwo ĩ thĩ, tũgakusanya mbembe ciothe cia area ĩyo, tũgaciga hau, tũgetha mũgũri. Tondũ maita maingĩ aya metagwo broker mahotaga tondũ mara nĩo mara connect mũrĩmi na thoko. Haya, koguo we wagetha waru ciaku ngũnia igĩrĩ kana ithatũ rĩ, ndũngĩhota kwĩrehera marigiti. Aca. No tũngĩhota kũnyita waru icio ciothe, twĩre tuge twĩna ngũnia 2000 cia waru kana ngũnia 2000 cia mbembe, mũgũri nĩ ekũhota kuma Nairobi oke okay agũre hau. Na agũre bei Nĩguo, ĩrĩa yagĩrĩire. Na agũre wega. Thank you. Kamau wa Dhahabu Lands Limited nĩ arakũgeithia. Thank you. Arauga ndereti ĩyo nĩ njega, nĩ aramĩenda kana nĩ ĩramũkenia. Onawe Kamau wa Dhahabu Lands ũkĩrĩ o mũtongoria. No ndĩna mwanake wĩ haha ũranjĩra atĩrĩ, Kamau, njũrĩrie mheshimiwa KK, ũyũ aretwo Kevo kuma Elbagon, ũhoro wĩgiĩ sports na sports, mathako nĩ marehaga yuthi hamwe. Hihi wĩna meciria marĩkũ tondũ wa anake aya aitũ na ndagĩkũra ndirona ũkĩrĩ mĩaka-inĩ ĩyo kuria? Sports nĩ yatuĩkire kwamba gũtuĩka affected thĩinĩ wa hĩndĩ ya COVID, tondũ nĩ gwatuĩkire directive ya ministry gũtuĩka gũtiagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna maũndũ macio ma sports. Na ningĩ nĩ tũrogire ihinda rĩa gwĩciria na gwĩcũrania, how do you want to do our sports? Tondũ tũkoragwo twĩna tournament, governor, ũgakorwo namba ĩmwe mwamũhe 10,000, timu ya mbere wamũhe 10,000, ya kerĩ 5,000, ya gatatũ 1000. Timu ĩyo wamĩhe ciringi 10,000, timu ĩyo ĩna 12 players, wathara sabu na ya ngiri nĩ andũ ta 20, nĩ wamahe atĩ rĩu prize ĩrĩa wamahe nĩ ciringi 10,000. Nĩ ũndũ mwana kũheo mũndũ ciringi 200. Na 200, na mũndũ ũcio nĩ ahũthĩte tigiti wake. So twendaga kũ make sure that the sports that they're going to start this time round, sport ĩrĩa tũgwĩka, prize okorwo nĩ per ward ndĩgakorwo ĩ thĩ wa 100,000. The prize ya ũrĩa wakorwo ũcindĩte, timu ĩrĩa yakorwo ĩ the best, ndĩgakorwo ĩ thĩ wa 200,000. Nĩguo at least andũ acio mona mbeca icio no mahote gũthiĩ kũgũra kagombe kana gũthiĩ gũkombora mũgũnda handũ kana ona kũgũra gaburoti getagwo buroti ĩno nĩ ya Kapsita FC kana mũgũnda ũyũ ũgũrĩtwo nĩ Shandera FC. And that is the focus that we're going to do now. Sports ici bado tũgĩcoka tũkĩnotice to mũbira wa volleyball na football. Na football kũrĩ mĩingĩ mũno ĩcokagĩrĩria andũ amwe ĩrĩa tũkoretwo tũkoretwo tũkĩmĩkĩra maanani kĩndũ ta pool table. He mũndũ wĩtagwo tagĩtata ũcio ũhoro wa puru. Haya, athuri tawe ndikuona ũrĩa ũkũhũra mũbira no ũngĩneo ndati harĩa wĩke ũguo nĩ ũkũruta stress. Koguo twenda ku make sure that the sport you're going to do this time round kũrĩ andũ a gũteng'era across country ĩgũkorwo ĩ all inclusive. Twĩkĩre sports ciothe hamwe na the prizes iria tũkũhe the winners, tũkũhe andũ 10,000 atĩ magayana makona mũndũ 200 mbeca ona itangĩmateithia. We make sure at least mũndũ ũcio sport yake no ahote kuga confidently atĩ sport pays, atĩ he kĩndũ ndagũrire kumana niĩ taranda yakwa kana mĩthako yakwa. Good, thank you. Ndĩrenda tũrĩkie na tũkĩrĩkagia rĩ tondũ nĩ ndĩrona Spy Queen Jane Mogo nĩ arĩ kinya studio. Yuthi rĩ na ndĩrakĩona mũtiũranĩtwo mũno nao rĩ meka mũtugo mamenyerire cina jeshi kĩni ona nĩ ma Nĩ ũgũtũka ĩtwamũranie thĩinĩ wa ta andũ ũhoro wa gũcinwo kĩni mbia cioka nĩ tũrĩe tondũ nĩ ihinda rĩa kũrĩa tondũ wagĩkora handũ ciraheanwo ndũgatige no kura yaku ũmenye for the next 5 years we nĩwe ũkũ-determine nũ ũgũgũtongoria. Na no gũcagũra kana nĩ 50 ĩyo ũkũrĩa kana nĩ ĩyo na ngiri ĩyo ũkũrĩa na ũmĩ compare na wĩra wa mĩaka igana 5. No no ũngĩka thĩinĩ wa history ya Kenya gũtirĩ kũhoteka kũ recall a member of parliament kana an MCA ona governor tiga Sonko tũtirĩ twahota kũ impeach governor na Waititu tũtirĩ twahota kũ impeach governor. It's a very tedious process. No ona wa mu impeach harĩa mũgũcoka thutha tondũ ũcio ningĩ ũka angĩkanyita raini. It's a long process, so please reke tũhũthĩre kanya gaka twĩ nako ga gũcagũra atongoria aitũ gũcagũra na hakiri citũ na ngoro citũ Thank atĩ mũndũ ũrĩa ũgũtongoria mĩaka ĩyo 5 ũkorwo ũkĩmenya we ũcio nĩwe wĩna destiny yaku ya itũra rĩaku na bũrũri waku. So choose wisely. Thengiũ wa macukuru na kaĩ nĩma gũthoma nĩ kwega ĩ watũtara wega mũno nginya ngoro cia andũ aingĩ ciakena andũ aingĩ magũcokeria ngatho ta rĩu mwa Professor Johnson Kenywa. Professor Johnson Kenywa Kamau ndekire KCSE yakwa Mianzini Secondary School na rĩu ndĩ associate professor. Kudos to Mhesh for upgrading the school. Professor Johnson Kenywa. Thank you, Professor. Waria nginya ndaigua ndamici gũcera Moro. Wonekaga Moro rĩ Mhesh? Weekend, Thursday, Friday, Saturday, Sunday ũkũngora Moro. Nĩngũka naku Friday ĩmwe ndaigua ngĩmiss kuonana kũu ũguo. Karibu sana. Thank you. Moro nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana na tondũ ndithũkũmaga tũnyuĩ tũkĩũmbũkaga rĩ tũngĩrora gĩcigo tũtingĩetha kabũri tũngĩrĩa. Nĩguo, thank you. Na ngwĩtĩria athuri arĩa makorwo matũra na Wandende rĩu na Mianzini tũnyihie hwaĩ. Nĩguo, thank you mũno. Rĩu ngwenda uge ũhoro na wacoka kũu ngeithĩria andũ acio aitũ mũno. Nĩguo, thengiũ mũno mũthikĩria, thengiũ na mũrori wa Inooro TV, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũte mahinda maku ma gũtũthikĩrĩria. Maũndũ macio twarung'a haha nĩ kĩoni kĩrĩa ndĩ nakĩo kĩa andũ a Moro na ihoya rĩakwa kũrĩ we mũndũ wa Moro angĩkorwo he kaũndũ wonete Kuria wa Kĩmani ekĩte ge kanini kana kanene thĩinĩ wa itũũra rĩaku kana ũkaigua ndakwĩhoya ũhe kanya ga kerĩ gũtungate ndĩ ta mũmbunge waku and I will not let you down. We mũgĩkũyũ ũrĩ ũraigua rũthiomi rũrũ tũraria, we across the country, ndakwĩhoya wĩthuranĩre mũno atongoria arĩa ũgũcagũra tondũ acio ũgũcagũra nĩo megũ determine destiny ya itũũra rĩaku, ya constituency yaku, ya bũrũri witũ for the next 5 years. Na rĩa mũico ngwĩra tũtirĩ na gaitũ ke harĩa igũrũ tũtirĩ na mũndũ tũngĩta witũ tũrahe gĩtĩ kĩa president. Koguo ndakwĩhoya andũ arĩa tũkũnengera a gũtũtetera twĩ ta rũrĩrĩ tũnengere andũ mena wĩigĩrĩrĩki, andũ mangĩhota kwaria makaiguo, andũ mangĩhota gũcira thingira-inĩ wa icirĩro rĩtagwo mbunge kana senate. Thengiũ na Ngai akũrathime. Asante, thengiũ mũno. Ũcio nĩ mheshimiwa Kuria wa Kĩmani wa macukuru kuma kũrĩa Moro nĩ acira na nĩ mwaigua ũrĩa amwĩra. Reke tũkinyie hau nĩgetha tũcanjamũke o hanini tu thutha ũcio twarie na Jane Mogo. Jane Mogo akoragwo arĩ spy queen nĩ andũ arĩa marutaga wĩra ta wa CID no e mũndũ kĩũmbe. Ti wĩra mũhũthũ nĩ agũka gũtwĩra nĩ wĩra ũrĩkũ na maũndũ marĩa agereire. Wona twamba gũcanjamũka tũkorwo na Jane Mugo aingĩ anyu nĩ mũmũĩ Ndeto ciake cianario mũno bũrũri ũyũ, no reke ũmũthĩ tũmũhe kanya ga kwaria na rũthiomi rwa Gĩkũyũ, atwĩre nĩ marĩkũ agereire. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na kĩndũ thũire no mehemehe.